Sisi jana around 6:37 towards 7 ndo nilipigiwa nikaambiwa machifu wamekuja hapa na wakakuta hakuna mtu anauziwa pombe. Wakaitisha funguo ya store, ikakuwa funguo ikuwa hapa. Wakaambiwa wangojee, hawakungojea, wakaproceed waka break store. Tangu president announce directives za kufunga clubs na restaurant, si tulichukua directive ya kutoa pombe zote kwa counter tukaweka kwa store na tukaendelea kuoperate kama mkahawa kama kawaida, kama maagizo venye ilitolewa. So hatujakuwa tukiuza pombe na hata tulishtuka jana kuambiwa wamekuja kunini kuvunja pombe zote, walivunja, walizibeba. Mi ndo nilikuwa nafungua store na sikuwa around hapa. Wenye nilipigiwa nikaambiwa wangoje, hawakungojea, waliproceed kuvunja. Yote ilikuwa inauzwa na hakukuwa watu walikuwa, kulikuwa na customer wawili walikuwa wanakula, hakukuwa na customer alikuwa anauziwa pombe. Tulifuata tukaenda kwa polisi, tukafuata tukaambiwa hazijafika huko. That was by 9 p.m., around 9 p.m. hazikuwa zimefika kwa polisi, tukaachana nao sasa. Ah, si mara ya kwanza, wamekuwa wakikuja wanakosa kitu, wanatuharass alafu wanaenda tu. Mimi mwenyewe wamenishika mara kama tatu na hakuna kitu ni washainipeleka kwa koti ama nini, ni harassment tu. Ningetaka kuomba kama ni sheria inafuatwa, wafuate venye iko. Kama kuna breaking order, akuja na breaking order, atuonyeshe breaking order break. Kama kuna barua ya warrant ama kitu yoyote akuje nayo atuonyeshe, lakini si kuja kuharass watu alafu anaacha kama amekuharibia biashara na hakuna kitu ilikuwa inaendelea. Kuna malice because zile mara amekuja hapa ni mingi sana, so ni kama mtu anatutafuta sasa, huwezi jua. Gũkũ ira mathaa-inĩ ma thinacara ya hwaĩ-inĩ, macibu nĩ marokire na ngari o ĩmwe ya kuma gwa county commissioner, na moka makora andũ erĩ atatũ ũguo mararĩaga, marathire mahĩtũkĩte mathiĩte thitoo, na hĩndĩ ĩrĩa marerirwo mũndũ ũrĩa wĩna cabi cia thitoo ndarĩ kuo, o marathire na mbere na gũtua matinamweterera na marakua indo icio na matinanyita mũndũ, ona thutha wa kũhũra mũthigari ũrĩa ũrarĩ haha na kĩboko atĩ tondũ nĩ marega kũhingũra na matirarĩ na cabi. Ũhoro ũcio kumanagia na hau ene gũkũ nĩ marageririe gũkinyĩra kũrĩa indo ciao ciathiĩ, na hĩndĩ ĩrĩa marathire nginya borithi matinacikora, na ona ira mathaa-inĩ ma thaa 3 indo icio itirakinyĩte borithi, na koguo tũtiramenya indo ici hasa ciratwarwo kũ na nũ ũcio ũrathondekire exhibit store ĩngĩ tiga ĩrĩa yũĩkaine kĩwatho. Na haha nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, he watho wĩtagwo Leadership and Integrity Act na Public Officer Ethics Act. Mawatho macio merĩ matirarũmĩrĩrwo nĩ atongoria aya, na nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ aigi a watho. Koguo nĩ tũkuga thigari citũ, county commissioner witũ, regional commissioner witũ na Dr. Fred Matiang'i oe ikinya rĩa kũgirĩrĩria waganu ũyũ gũtuĩka atĩ raia nĩ ĩramenithanio na president wao na thirikari yao nĩ macibu. Ko iria ciĩkĩkĩte nĩ cia ũregani wa watho, na ũregani wa watho nĩ wa andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩiga watho. Nĩ marathũkĩria county commissioner witũ rĩtwa tondũ ngari yake nĩyo marahũthĩra, na angĩkorwo nĩwe ũheanĩte order ĩyo, nĩ tũkũria order ya mũnene wa bũrũri na ũcio ũngĩ ũramahe order rĩ, nĩ ĩrĩkũ order yagĩrĩirwo nĩ kũiguo nĩ raia? Watho hĩndĩ ĩrĩa order yaugire tũhinge irabu, ndĩaugire tweherie njohi irabu-inĩ. Andũ aingĩ moete njohi yao makaiga thitoo-inĩ o kũu irabu-inĩ. Rĩu ningĩ wamĩiga hau for safe custody, nake mũndũ ũngĩ oke atue rĩ, tũrarigwo kana rĩu ningĩ nĩ njohi tũkuoya tũtware borithi nĩgetha tũgakĩigĩrwo nĩ borithi kũu kwĩna safe custody, tondũ kũrĩa ĩratwarwo ona tũtiũĩ. Nĩ tũkuga county commissioner wa Kiambu oe ikinya arũgamie andũ acio waganu ũcio mareka, ũhoro ũcio marathiĩ magĩtuaga atĩ nĩwe ũrakua magathĩ marĩa manene mũno ma gũthiĩ gũtua irabu ciene. Ta rĩu gwakwa kũratuagwo thaa 2:30, andũ othe matarĩ kuo, ona gũtirĩ mũndũ wĩ kũu, macoke mahũre mwana na hĩndĩ ĩyo matuire na magathĩ, na ona hĩndĩ ĩrĩa nginya thigari irokire irakorire gũtirĩ mũndũ wĩ kũu na nĩ matuire. So nĩ kũrĩ watho ugĩte angĩkorwo nĩ ũrenda gũtua kwa mũndũ, ũthiĩ igoti-inĩ ũgĩre breaking order, na tondũ nĩ kũhinge rĩ, ũra expect wĩkwo atĩa?